Rũrũ nĩ rũgano rwa Kehama ũrĩa famĩlĩ ĩmwe ĩtigĩtwo na kĩeha mwena wa Ruiru taũni. Ian nĩ mwana mũnini ũragũthirwo nĩ ngari na gũkua hau arĩ mũkĩra-inĩ wa barabara. Famĩlĩ, arata na aikari maugĩte marenda kĩhoto kĩa mwana wao kĩonekane, kuona ndereba ũrĩa ũragũthire mwana ũcio ararĩ mũrĩu. And I have a son. I have two children. Ndĩna ciana igĩrĩ. Ũmwe nĩ Ian Bramwell, my firstborn son. Arakinyirie mĩaka 18 September 30. So arakoretwo akĩharĩria gũthiĩ kũshughulikĩra ID. Na before njuge the tragedy, no njuge Ian akoretwo mwana mwega mũno. You see, mwana ũrĩa mũciari atuĩkaga proud of. Mwana mũtarĩ mũremi, mwana wendete Ngai, mwana wendete gũthiĩ kanitha. Nĩ tũraciaga maũndũ maingĩ mũno na Ian. Gũtirĩ ũndũ angĩrahithire. I was his confidant. Na nĩ mwana itangiuga atĩ nĩ ndĩtwagiana nake ngĩmũrera. Being a son of a single mom, nĩ arani respectete biũ. Tondũ gũtirĩ ũndũ angĩrekire atanjũrĩtie, mom, should I do this? Mom, is this okay? Rĩu nĩ mwana ũrahoyaga kĩrĩra, nĩ mwana ũrendete gũthikĩrĩria andũ agima. Arata my son, to tell you the truth, nĩ andũ agima. Ararirĩtaga na andũ agima, andũ mangĩmũhe mawaitha. So I can say nĩ mwana ũkoretwo mwega. Na it's quite unfortunate that now ndĩraria in past. It's very quite unfortunate. It's very hurting. Just immediately after high school, nĩ tũrarĩ na hopes nĩ agũthiĩ university. Ona nĩ aranjĩtie kũnjĩra, mom, I would like to go to Cambridge University, athomere university cia nanja. Na nĩ anjĩtie nginya ku Google websites cia ũrĩa tũngĩ apply for scholarship. Na nĩ tũranjĩtie mĩhang'o ĩyo. So nĩ mwana ũrarĩ na dreams. Na niĩ njĩkĩte IT. Rĩu ona mwana wakwa arenda gwĩka software engineering. He has love for computer. Yeah. Na nĩ tũrakoretwo na mĩbango ya atĩ no ende gũthomera majuu ndio a perfect iyo career yake. Na rĩu it's quite unfortunate. Twetereire igeranio, I hear igeranio cirarĩ ciume iraima mweri 5 January, but now my son will not have the benefit of gũkenerera kĩrĩa aragĩire. Na nĩ ndĩramũmagĩrĩria ngamwĩra it doesn't matter kĩrĩa ũkũgĩa. We kĩrĩa ũkũgĩa, ile kosi utataka, hiyo ndio tuta support. So nĩ ndĩramũmagĩrĩria. Yesterday, as I was coming from Ruiru with my son, we passed over here and we got there kuna kitu ilikuwa inaendelea, lakini sisi hatukujua nini ilikuwa inaendelea. On reaching home, my daughter told me our friend here has gotten an accident, but we could not even think. It's now when we clicked back that the accident we left at the Ruiru police station could be the accident. When I called the mother told me the son has gotten an accident, because my daughter mentioned Ian and we were not sure if it's Ian, but I told them I saw an accident at the Ruiru police station and I could not know who it was. So when I called them, when we came back, the scene was already cleared and we were told that he has been taken to the Ruiru Level 4 hospital. When we went there, we met the boy and already passed on. It's devastating, it's sad, and especially to the young mother and to the aunties and the grandmother and everyone who knew Ian. Ian was a good boy, a very bright boy, loving, and Ian was social to everybody. Me, when he comes to my house to check on my girls, because Ian is a Form 4 student who just done his exams just the other day. We are waiting his exams in the next 5 days also. And nĩ kĩndũ kĩna ruo mũno, especially to us parents. Na mũndũ ta Ian, being a son I've known for the longest, nĩ kĩndũ very painful. Nĩ tũroire Ian na the colleagues of the mother came and the friends and the neighbors. Na tũkĩmũtwara kũrĩa KU mortuary. Na ũguo nĩguo rũgano rwa Ian rũrathire.
what I would say about this barabara, that's not the first accident. Hiyo ni accident zimekuwa. So when they came to put the bumpers, they put like 4 bumpers, which are not even visible. For a new driver, you will not see these bumpers. I've been driving on this road for the last 10 years. But these bumpers, to be very sincere, are not very friendly. What we would ask maybe the MCA, the local government, or whoever is in charge of the road, to put more bumps, because this is not the first accident. Vifo ziko kwa hii barabara kila saa, ni vile hata polisi wenyewe hawawezi sema. So tunawauliza to avoid this, because we don't know tomorrow who will be the victim. Wakuje na measures, or rather I don't know what measures will be taken if bumpers will not work. I don't know what other measures, because personally this is when you look at the road is parallel, whereby if the driver weaved off the road, I don't know whether the driver was either over speeding or the driver was under influence. This is not a road, it's not a hilly place where maybe you say that it's a road or something. This is just a hilly, this is just a flat road. So when we talk of he veered off the road, I'm saddened as a mother, and I don't want, it has happened, mtoto wetu ameenda, lakini naomba hata justice for Ian, because I am not convinced it was a normal accident. I am convinced in one or the other, either the driver was under influence or something else. I'm sorry to say this. Yes, because if you look at the road, this is just a parallel road where even if you drove at 100, a speed of 100, it's still the vehicle is very stable. The vehicle is a big vehicle. It's a double cabin vehicle, a big vehicle. So for the vehicle to be unstable on this road, then there's a lot of question behind it. And all we require, or we're requesting the government, is justice for Ian. Yes, we need justice for Ian. He's just a man who was starting his life, done his Form 4s with very high hopes of joining university this year in September. So we demand justice for Ian. Yes, and the mother. Aria mareoneire mutino ucio ukihanika marauga ndereba uria uronekanaga ta arari muriu arataire mwerekera na arakora Ian mwena wake na aramugutha. Niki kiratumire Ngai amwoe tene. Arakoretwo celebrate birthday like 3 weeks ago ya miaka 18. Turetereire result nigetha athie university, tondu arathomaga St Joseph Githunguri. Riu na twaigua news tutiretekagia, turageragia nginya ndagitari magerie kumurivive, but he was normal, ndarari ho ringi. Confirm tureta family, ndagitari mararora, thigari cirarora nigetha tuige mwiri kure KU Memorial. Turaigua disappointed, turaigua yani tutire sawa kuruzu mwana season-ini ino, mwana utarari murwaru, mwana utarari na uru na mundu, gikuo tukiramweheria orita rimwe. Ona kaba tungiraheirwo chance ya kumuroraga thibitari gukira hinahi na kehera. Ni message iriko ugira mbere gucio raguthire mwana? Turaigua malaria riu mari atatu. Wachunge memenyerere muno guthiaga barabara magitwaraga ngari maria riu ni maroya mioyo ya andu aingi, ni maro tondu mwana ucio ti ati ni kuhurukio ni Ngai, kiu ni gukua tondu ndararikitie mission yake guku thi. Na ingihoya andu a wendi mwega madiru na undu ucio nginya tuone kihoto kia mwana witu. Hari makinya moete hari guciria kihoto kia mwana ucio? Ni tuthiite kuria twandikithia statement, riu twerwo thutha wa mathiko ni tugacoka kurumirira undu ucio, but riu tutiui kana kihoto gitu ni gikuoneka. Na muthenya wa ira ni kurekekire kiundu kiuru muno kira happenire mwana kuringo ni ngari, no ndimwitire mwana tondu ni twikarite nake broti imwe nginya kamurera nginya haria aragikinyite, turacoka turagitigana ya magakihama na ngakihama. No muthenya wa ira mwana ucio ndahitukaga haha arakoretwo atumitwo ni nyina nduka, no accident igikika ri ndi twaikaire thi, ithuĩ turi andu akuigua accident ni eka atia ni ekika gukira guthi kurora ri niguo ndarerirwo ni kamwana karia muikara na kombroti, kwirwo ni kamwana karia tuikara na kombroti ni gukarora gutirari na kindu kingi tiga gupanic.
na gũpaniki kũu ndĩraigua ũru mũno tondũ ndarageria kũrũgamia ngari kũkua mwana ũcio, ngari citirarũgamaga. No mũcemanio mwema tũrathire na kĩndũ gĩtagwo tuktuk. Nĩ mũndũ wa mbere kũmũhold, nĩ ndaramũnyitire, ithuĩ kũmũikia tuktuk na kũmũtwara thibitarĩ. Nĩ ndaramũrutire tuktuk thibitarĩ na kũmũigĩra gĩtanda-inĩ. After that nĩ kwanja kũhang'a ũhoro wa medication ĩrĩa gwĩkĩrwo oxygen nigetha ndagĩtarĩ mauga ekĩrwo oxygen nigetha akuo nĩ ambulance. Unfortunately twetereire oxygen yoyo yũke o agĩtandĩkagĩrwo nĩguo ndagĩtarĩ niĩ ngĩcoka ndĩna ndawa maranjĩrire Ian ndarĩ ho. No ana Ian akorwo ndarĩ ho rĩ, it's painful. Bara ĩno nĩ njũru mũno. Ti Ian wa mbere gũkua, ti Ian wa mbere kũringwo nĩ ngari, na ti Ian wa mbere gũkorwo nĩ akuĩrĩire bara ĩno. Nĩ andũ aingĩ mũno makuĩrĩire. Bump ici cititũteithagia. In fact nĩ kĩeha citwĩkagĩra tondũ citiacorirwo. Bara ĩno ndĩrĩ puth park ya andũ kũgera, andũ mageraga bara. Ona mũngĩrorera rĩ, mũkuona andũ othe maragera kĩ? Mageraga bara. Korwo nĩ bump tũigĩrĩ tu. O ĩno ĩ haha kĩanda na ĩno ĩ haha borithi. Ciana haha kũgĩra nĩ stress. Kuma Ukombozi nginya Ruiru town gũtikoragwo bump. Niĩ ndaiguire Mheshimiwa Kĩng'ara agĩthiĩ kuga nĩ ekĩrithia bump kuma Ruiru nginya prison. O ũguo Kĩng'ara ekĩrithirie bump kuma Ruiru nginya prison, oke aigue mateta ma andũ a mwena wa Ruiru town. Kuma Ruiru town gũthiĩ nginya Ukombozi nginya Muhasibu kwa ng'ombe kũu guothe. Matwĩkĩrĩre bump na matũrorere bara icio puth park tondũ gũtikoragwo. Bara ĩno ĩna in fact Ruiru nĩyo ĩrakũra na rĩti ĩrĩa nene mũno. Na gũkũ nĩkuo factory ciũkĩte, nĩkuo andũ aingĩ maroka. Nginya ikari aingĩ maroka nako, maroka na gũkũ. No rĩu bara ĩno is very dangerous. Nĩ twĩkĩte kĩrĩro kũrĩ andũ aingĩ. Ndũngĩtũma mwana nduka tondũ ngari ciũkaga ihenya. Rĩu twĩna mathĩna maingĩ mũno Ruiru town. Ruiru town tũngĩũrio rĩ, ona MCA witũ yagĩrĩirwo gũka kũigua mateta marĩkũ. Tondũ ti wa mbere kũringwo. Ona mũborithi onake anaringĩrwo haha nĩ nduthi. Na ngari cianaringana. Niĩ ingĩũrio ingiuga bara ĩno magerie gwĩtĩka atĩa gũtũthondekera. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩenda. Tondũ rĩu rĩ agĩkorwo twĩthikana na ciana nini rĩ, ithuĩ agima ya andũ arĩa angĩ. Ona mũngĩikara ũguo mwĩrorere bara ĩno is very dangerous. Ti bara atĩ njega, nĩ matige kuga atĩ Ruiru nĩ njega. Ruiru nĩ ona ũngĩthiĩ gũkũ station borithi, woe document cia Ruiru cia accident, nĩ o mweri Ruiru accident nĩ ciĩkĩkaga. Na ti kũrĩ kũnene, Ruiru town, Ukombozi. Ruiru town, Ukombozi. Nĩkuo accident ciĩkĩkaga. Na ngari cigucagio nĩ nyingĩ mũno. Niĩ kĩrĩa ingĩhoya rĩ, nĩ hoye Mheshimiwa witũ Kĩng'ara oke atũrorere bara ĩno na atwĩkĩrie maitho horo wa puth park. Hati kĩndũ kĩngĩ tũngĩenda. Angĩtũrorera kũu na atwĩkĩrwo bump rĩ, tũkũigua twacokia ngatho. Jana kulikuwa na accident ilitokea hapa. Kulikuwa na gari ilikuja, ilikuwa wenye walikuwa wanaendesha ndani. It seems like walikuwa drinking while driving. No. So hiyo gari ilikuja ikiwa at first ikatoka nje ya lane, ikarudi tena, ikatoka, alafu sasa ndio ikapatana na huyo boys. Unaona? So kumgonga huyo boy ilipita na mara ya kwanza akiwa juu. So juu ilikuwa na speed. So akiwa juu kurudi hivi tena chini kapita na mara ya pili. Ndio nini ikaingia na koma nini na uko ndani. Ile kwa mathaa mũgwanja komora tumirwo nĩ mamu wao agethe makanika amũrorere ngari yake within a short duration. Nĩguo makanika arakinyire handũ ha kũingĩra na thome arahũrĩire mamu wao thimũ, aramwĩra ũtũmire komu atũiyĩre komu nĩho thimũ arahũrire. Such that makanika moka mararĩ moke maingĩranie na komu, marakorire komu already amũgũthe nĩ ngari, maramuoya maramũtangĩkĩra haraka, maramũtwara thibitarĩ. No athane ko first aid nĩgetha atwarwo ICU arakorwo nĩ ahurũka.